sio wanaume. Ni igongona rithaganĩirio gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ikuũ irakuruhania mbara gatagatĩ-inĩ ka andũ erĩ marĩ wendo-inĩ. Mũtumia ndũgũ-inĩ ĩno arĩ we ũhutagio na njĩra nene. Athuri nao matikoretwo makireho hamwe. Thirikari ikoretwo igifocus muno na atumia, igafocus na youth, no athuri matire handu mekiritwo in terms of ona kumateithia kana empowerment. Na nitucemanitie makire ma athuri 5,000 aria mokite niguo mahote kuigwa maundu ma athuri, uria athuri mangibanga maundu mao, uria mangeraniria mathina mao, na uria manginyitana makorwo me kindu kimwe niguo mahote guteithika thini wa muturire uyu. Hindi ya igongona riri atarani a ikero ngũrani magĩikia rĩtana kũrĩ arũme gwĩtĩkĩra kwĩyaria na kwĩitorora nĩguo kũnyihia mĩrigo ĩrĩa maratĩtika ngoro-inĩ na meciria-inĩ. Kwaga gwĩka guo gũkĩrĩkana nĩkuo kĩambĩrĩria kĩa njũragano irĩ na magigi. Hindi twekaga campaign nĩ ndanotĩcire atĩ athuri makoragwo matekwĩigua na tũgĩthiĩ campaign citũ andũ aingĩ mokaga thĩinĩ wa mĩcemanio itũ especially mwena-inĩ wa athuri makoragwo arĩu manyuĩte njohi angĩ makerigwo na tũkĩona hena gap ya gũteithia athuri acio. Tuge ũndũ wambĩrĩria no tũkũhoya ũthiĩ na mbere nĩguo athuri aitũ na arĩa matokaga kanitha mena chance ya gũthoma kĩndũ toguo mathoma mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ti othe mathiaga kanitha, tũthiaga kũrĩa twĩ kanitha-inĩ, no arĩa angĩ matathiaga kanitha makaga mũndũ ũngĩmahe ũhoro toguo maraheo nĩ Professor Kibisho. Thengia na gũtũngia atumia mbara rĩrĩa kwagĩa na ngũrani ya mĩario, oho arũme nĩ makoretwo makĩandĩkithia namba nene ya andũ arĩa mareruta mĩoyo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati. Igongona rĩrĩ rĩkĩrongoreria kwenjera thĩna ũyũ na kũhe arũme aya kĩande gĩa kwĩyaria na kwĩyaũra mĩrigo ĩrĩa makuithĩtie meciria na ngoro ciao. Ũndũ ũcio tondũ nĩ ũthiĩte na mbere thĩinĩ wa constituency ĩno itũ, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũteithia athuri na nĩ tũgũkinyũkia na maũndũ marĩa maraiguĩka kana maũndũ marĩa mena athuri nĩ mekũhota kũmateithia na mahote gũthiĩ na mbere na kũmagitĩra. Twĩna athuri aya tũraranĩria nĩgetha tũhote gũikarania hamwe, arĩa maraigua mena stress magakorwo me relaxed na arĩa maraigua mena thĩna tũhote kũmonia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.